Emmanuel Mwangi. Emmanuel Mwangi. Mbica ĩ hau. Ndamuona haha nĩ ha? Nĩ Gũkũ nĩ Pipeline. Pipeline, oh, nĩ Pipeline Estate. Pipeline Estate na gũkũ Embakasi. Mwangi ekaga ũguo ĩ, athiaga agathĩnja ngũkũ. Akagũra ngũkũ. Akagũra ngũkũ agathĩnja, agoka kwendia harĩa Pipeline na per portion. Ti ĩthĩnje, ti ĩhĩu. Ta rĩu rĩ, ekwendia tũmathagu. Kanuku. Kanuku, tũnuku. Ĩni. No arendia na kiro. Akorwo ũrenda magũrũ rĩ, ũgathimĩrwo magũrũ matheri ma ngũkũ kiro. Ũyũ nĩ mũndũ mũgĩ. Akorwo nĩ mathagu rĩ, ũgathimĩrwo kiro. Akorwo ũrenda handũ hatarĩ ihĩndĩ, ũgathimĩrwo na kiro. Akorwo ũrenda drumstick nĩ kĩ? Drumstick nĩ kĩero. Oh, aya nĩcio ciero. Hau kĩero-inĩ. Aya, akorwo ũrenda liver, aya ona tũ gizzard nĩ tũma tũigangio. Ĩ, gizzard nĩ tũigangio. Ĩ, tũigangio tũtheri ta mĩendagia nginya mũtwe wa ngũkũ na mara. Nginya mara. Gũtirĩ kĩndũ kĩa ngũkũ kĩũraga ona kĩ, ona kĩ. Mara nĩ marĩagwo ma ngũkũ? Ĩ, nĩ mũno, na kũhĩhio, kwanja tũkahĩhio. Na mũtwe Ĩni. wa ngũkũ? Ĩni, ũkaharaharwo Nginya kidogo. makinya? Kĩndũ kĩrĩa gĩtangĩrĩka no mũkanye. Nginya Nginya mũrera. matũ ma ngũkũ, kwanja kamũrera kamba nĩko kambagĩrĩra. No nĩ economy ti Eca, nĩwe ũtarĩ warĩa, niĩ ndanarĩa. So nginya magũrũ mau ma ngũkũ. Makinya ma gũkinya. Haiya. Ndauga maya makinyaga. Mathambio rĩ, he na hau thĩ akĩrĩ ororo mũno. Acha. Nĩguo Kamau, aiya, nĩ marĩagwo. Kai. Magũrũ. Nginya mara. Ngingo. Kwanja rĩu rĩ, ngũkũ ona tiga ũguo, ngũkũ yathĩnjwo, kwanja ici cia broiler rĩ, gũkĩrĩ andũ macokaga makagũra indo icio ciathĩnjwo, magũrũ mau, ngingo na indo cia nda ikagũrwo na cia gũthiĩ kũheo ngũrwe cia kũrĩa. Aya, niĩ ndĩciragia igũragĩrwo ngui, igathiĩ kũrugĩrwo tũgui. Aya, Njoroge, andũ makarĩa mara ma ngũkũ? Nĩ economy. Ĩni. Nĩ economy, nĩ economy, nĩ economy ti Ndakwĩra njega. gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩagwo. Nginya ng'ombe, ũngĩthiĩ harĩa ũngĩthiĩ haha kĩthĩnjĩro gĩkĩ kĩa haha Ndagurĩti rĩ, ng'ombe yaingĩra kũu, nginya tatha ũkuagwo wĩ thumu. Gũtirĩ kĩndũ kĩũraga ona kĩ, nginya ihũngũ. Ĩ, tatha nĩ njũĩ, tatha ũcio nĩ thumu. Ĩ, koguo gũtirĩ kĩndũ kĩũraga, ona ngũkũ yathĩnjwo gũtirĩ kĩndũ kĩũraga hau kĩanda rĩ. No kaĩ mahu matirĩ nutritional value? Hau kĩanda rĩ, World Bank he ũndũ ĩrera thirikari ya Kenya, mũtikongerere a Kenya anyu magoti, mũrore mũhũthĩrĩre wanyu wa mbeca.